this juncture. Arimi ya macani guku bururi-ini makoretwo metereire kwamukira bataraitha kwa ihinda ria mieri iri, undu uria ukoretwo ugicungiria inegene, makiuga magetha ma macani ni megucoka thi. No kuringana na muikari giti wa zone 5 ya macani John Mithamo Sana, bataraitha ya macani ni itanyitwo kuingira bururi-ini muthini wa mweri uyu na ikure kiheanwo kuri arimi. Fertilizer ni guka mwisho wa mweri Oktoba na kahinda yake ya makundu witwa China oku marenda orthodoxy itu na wokire na kamuvango kega muno makiuga matuhe fertilizer na omoyage cai wao cai witu kuone tukuona kuria cai witu rikaga atia urithiaga. Wasana ugite bataraitha igukorwo ikiuma bururi-ini wa China, aria maiguaniire makarehe bataraitha nao makagura macani ma guku bururi-ini, undu uria ugukorwo na uguni munene kuri arimi. Market citu cirari o Pakistan mwarabu haha uguo 40% Pakistan, riu na Sudan, Egypt uguo, no China oya cai witu dinama cai witu gutiri urikoragwo Mombatha urithia gothiete. Riri itinga ria macani ria ndima ritanyitwo kwambiria guthia macani muthemba wa orthodox, arimi matanyite marihi mega mwaka ukite, kuona macani maya mari na thogora wa iguru thoko-ini makiringithanio na ma CTC. Cai witu ni undu wa quality, ona kuri hindi harakinyite cup ya ndima, gikombe gia cai kia ndima giakorwo ki the best among all the factories. Ona kwina factories cioka guku gwika benchmarking. Factory ingĩ no cioke gwika benchmarking gutari undu mureka thituira murutite. No arimi magathie na mbere na kunyerio gutua macani ma gikiro kiega. Ni tuthii ona mbere na ni njui ino mununga ino no marathokeria cai witu haha gikari muramenya uguo haria buying center ile cia haria kiri-ini cia haria boda-ini gitiguo kuma rĩrĩa twaugire ũhoro wa quality monunga nĩ maramenya nĩ tũramanungira. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.